Bũrũri wa Kenya no thiĩte na mbere gũtambũrũkia neti ya ũigithia rĩu Kenya ĩkĩhũgũkĩra rũraya kũrĩa ũigithia gatagatĩ ga Kenya na bũrũri wa Slovakia ũkirie kũmata makĩria. Kĩaria kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe arũgamĩrĩri 35 makambuni matiganĩte kuma Slovakia na honge cia ũigithia gũkũ Kenya, minista wa maũndũ ma nja wa bũrũri wa Slovakia JURAJ BLANÁR ekĩrire kũhũra njeki biacara nini. This joint venture between the Slovak company AgeWorld and Kenyan partner Nayor Technologies, which I had the opportunities to see, presented personally just before the opening of the forum, demonstrate how development cooperation combined with the private sector partnership can effectively promote innovation, technology transfer, and the development of local industrial capacities. Bũrũri wa Slovakia nĩ gatagatĩ ka mabũrũri marĩa matongoretie ũthondeki-inĩ wa ngari cia kũhũthĩra thitima ĩrĩ ta njĩra ya kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. No arĩ imwe ya tabarĩra iria President William Ruto ekĩrĩire. Minista wa ũgendi Rebecca Miano akiuga Kenya ĩrĩ ta kĩhingo kĩa ũigithia nĩ harĩirie. You produce a product in Kenya, you will be access the East African community, 8 countries, and now with the FTA you will actually access 55 countries. As our president said at the EU yesterday, Africa is the new opportunity for everyone, and Kenya is the gateway to that opportunity. So you are in the right place. It is also noteworthy that Slovakia leads in e-mobility solutions and thus contributing to the global efforts to achieve net zero emissions. Kenya offers the market, the talent, the renewable energy, and the location to set up manufacturing of e-mobility products. Honge kĩũmbe onacio nĩ ikuruhanĩtie mũbango-inĩ ũyũ ũrĩa oho ũrĩ na ithuku rĩa gũtwara kambuni kuma Kenya bũrũri-inĩ wa Slovakia. Icera-inĩ rĩa gĩthomo kĩa ũigithia, mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa wonjoria Regina Obam akiuga thoko ya shares ya Nairobi Stock Exchange ũkorwo rĩo ĩtongoretie gĩtarũ-inĩ kĩa Africa nĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa Slovakia kũigithia bũrũri-inĩ. Our GDPs are almost equal in numbers at about $147 billion each country, our population being about 55 million people, your population being 5.5 million people. So if you look at the numbers, Kenya's demographics and Kenya's population, we're 10x your population, but your per capita income is of course 10x our population. And that shows a serious opportunity on what can we do together. I want to appreciate the Slovakia government for coming in and really supporting our farmers in Meru with the macadamia industry to really get to see them to leapfrog to the next level of actually now moving towards going beyond just raw materials into agro-processing. We are also very excited around partnering in the area of digital technology, particularly in cyber security. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.